Nja ya wabici cia gavana wa Murang'a niho igongona rĩa kũrugũria mũbango ũyũ wa mĩrĩre mĩega ũrugũrĩirio ũkirehe hamwe igongona rĩa honge ngũrani cia ũgima wa mwĩrĩ Murang'a. Tabarĩra twarugũria umuthi ni ya kũmũteithĩrĩria akorwo na information ya kũmenyaga mwana aciarwo agwe ni kũmũrera atĩa kũmũhe irio cihana atĩa no ũhoro ũyũ wa mĩrĩre to ũhoro wa ciana tu tondũ nginya andũ agima ni turona andũ angĩ mena mathĩna maingĩ mũno ma mĩrĩre. Mũbango ũyũ na ũrĩa ni wa mĩaka ĩtano ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũthomithia mũingĩ bata wa mĩrĩre mĩega na ĩrĩcangagĩrĩra harĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Angĩ makarĩa irio cia mũthemba ta protein, andũ aingĩ matũraga marĩte nyama o mahingo ciothe, makariganĩrwo nĩ kũrĩ nginya matharũ, mboga na marigũ na matunda marĩa makoragwo me mega mũno thĩinĩ wa kuongerera hinya wa ũgima wa mwĩrĩ. Onaguo mũingĩ nĩ ũtarĩirwo bata wa kũhĩmbĩria irio cia ũndũire kuona nĩ cicangagĩrĩra hanene harĩ gũteithia mwĩrĩ kũgĩa na hinya na kũhũrana na mĩrimũ. Children is actually stunted here in Murang'a and that is high. It's not acceptable. And for us, in terms of a measure of development, we measure through the stunting rates within a particular county. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.